Rä twaragira gå kora nä mwaregire gå kora å twarä å kå rå kå nä twaregire nä njätagwo Piera twagä thomaga na Kagũre na ndärakä igua riboti å horo wa må thuri wake nä kä o ngä å kä nä wä kire wega nä gå ka nona andå no kå nyitanä ra må goka rä u rä må ndå amenyaga må rata wake ihinda ta rä rä tondå rä u rä rä awoka rä nä må gå teithania na må ndå å kaigua nä agä o nä thayå må rata nä mwega nä wä kire wega Ngai akå rathime nä kä u rä u nä kä o tå gä å kire nä tå kä nyitanä re onokorwo ti kwega å guo nä kä kwĩna ũhoro ũtarĩ mwega gũkũ nĩkĩ Njoki Ibai nĩ rĩgua ngoro yakwa ĩtarĩ na vinya njĩra Njoki ndĩrĩgua nginya nĩ na vinya wa kwaria ndũmwĩra ĩrema na ĩthiguĩne kana nĩ ngũgĩcagica vinya mam ti kwega nĩkĩ kĩũru kũrerĩkana Kagũre rĩu Kagũre ngwĩciria nĩwe ũragĩte mũthuri atĩ Kagũre nĩwe suspect wa mbere rĩu thigari kĩrokire gũkũ tene kuringana na ũrĩa Njoki aranjĩra rĩu tiga ũguo nginya nyomba kwathiĩ gwakorererwo ibangai na thakame na rungu Njoki ũrenda kũnjĩra Kagũre atuĩkire mũragani ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũratũmakia rĩu thigari irokire kuu tene ciaongororia onthe Kagũre wana ciana na atumia acio maragĩkuo onthe mekĩrwo ngari-rĩ matwarwo cero rĩu mũndũ ũrĩa ũrakinya kuo orakorwo weterera tondũ thigari ciĩcũrĩte kuo ũguo itigiro irangĩrĩte mũndũ atonya kuo wanake ngari-rĩ cero Njoki ihinda ta rĩrĩ andũ no matwarwo thero manyitĩtwo othe nawe wathi kuo unyitwo nginya niĩ kwanza meguo we nĩwe nyina wa Kagũre niĩ ndĩ nyina wa Kagũre nũrara kuo nawe nũrara cero Kagũre Njoki angĩkorwo ndaikirio thĩiniĩ na ndiararire thero ndĩmwĩthĩ-rĩ rĩu ndĩmũkorwo nĩwe ngũrara thero niĩ ndikũrara thero niĩ ndikwenda niĩ ndingĩenda maũndũ ta macio ũthiĩ ũthiĩte stage ũtwe ngari cia Nyĩrĩ ũthiĩ we wĩ mũru wa Ngai rĩu no atũma nyina inũke na baiko bena gacaito gatukenyuage mwiria ageni magiukite Aya we Jesse nĩ mwagĩrire gacai in fact ona kĩo ngobete gũcoka haha tondũ nĩgetha menye andũ arĩa manyuaga ndubia kana naironi tondũ andũ othe matikĩnyua the same na baiko bena kagwacio ona kana kamũgate no tũkĩranĩrie tondũ andũ makoragwo meumba nawe nĩ ũtũnogirie na ndeno na ciothe no ndarĩ kũrutĩte mbeca cigana gĩikaro-inĩ gĩkĩ ciringi 30 ũkithĩtie na mathuti haha ũguo 30 ndĩrenda gũkwĩra haha nĩ macaka ya macaka mathiaga no aitonga na mũciĩ ũyũ ũrenda mbeca tũtigithie we ũrenda mbeca hingiothe mbia kaĩ macaka mathiaga no itonga itonga irĩkũ iwe ũmũnyuma cobi ũkithĩtie na mathuti haha ũguo mũtugo oya no kũreba reke itũthikanĩrĩrie niĩ mũhunjia reke ngwĩre ũnyuire thainya mũhunjia reke ngwĩre niĩ njaragia maharĩ erĩ Arĩa matũmaga Njoki tũkĩte nĩ ũndũ wa thĩna wa mbeca tũrute mbeca ũkithĩtie na ciringi 30 arabu haha na mathuti haha na gũtinda agĩthĩnia andũ a mũciĩ ũguo nĩguo wambagĩra ndũkore macobi-inĩ kĩnũkĩnũkĩnũ nĩgũkũgeithia mũiyũre nĩ wega mwathani arĩ nawe worĩ mũrathime kũrĩa we father aba tuonthe tũtiakathoreki na rugĩ no tũraria mũraria ndiramĩerewa father mambo wetu tũthiĩ na njĩra tũragwatanĩra nayo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũkire mahoya na no nginya tũtwarithie mũtaratara kũringana na mwene mũciĩ ũrĩa araikaraga na tena tũtiũkire atĩ haha nĩ kanitha fulani kana fulani ũyũ nĩ wa Idi ũyũ nĩ wa Full Gospel ũrĩa nĩ wa ndiũka nĩ Gatombeko na ningĩ twagire kũnyita mũtaratara wa kanitha ũyũ witũ no ko tũkĩte mathiko maku tũngĩbuata kanitha ĩyo yaku na nĩkĩo wona kwĩragwo atĩ ona wathiĩ Rome wĩke ta ũrĩa Aromans mareka kũndũ kũu ũyũ etagwo Piera njĩtagwo Piera Mrembo na nĩ mbĩtagwo Gĩtuamba pleasure to meet you pleasure tu rĩu ũhoro wenyu we tũvuĩte mũno rĩu atĩ ararĩ na maku manana
icio urarutire ku njoki tigana nani we cokia kiuria no ingĩ mũndũ wa mũciĩ no nginya ongerwo ara ina makwa manana kwe ngari yendaga kompiteria na mũtu icio naye ava which I think was on Tuesday nĩ narutire nuthu magana mana ngiuga ingĩithie mbare ya macakaya ukiruta rambirambi mbia nyingi uguo no unajua kulingana na ũrĩa tũrekananagia na makothoni cia ta my brother ucio brother ndo athii muno mana tundingĩraregire kũrutana nĩ regwirana na orerwa muno we no nĩ sawa nĩtina thĩna nĩ mũrata tu rĩu ũyũ ndo waigwĩtagwa Piera ũyũ ũrona ava mũrembo nĩ mũkoci ũingĩ wa makothe yes ino ana ndo mirore tiguo ndona nĩ minji mana na ndengo ĩrĩa ĩngĩ minji lakini ndiye mwegu kuna makothe yes na mai na mwana wa miaka 13 nĩ kũringana nĩ ũrĩa kũrĩkana nĩ kũringana nawe Soro ini nĩguo ngĩambĩra lakini nĩ mũthii nginya kuona ka introduce na kĩbĩrĩrĩkĩrwo mũno nĩ nyanya rĩu we kwĩ vandu vake nginya uge wana mwana thiĩ kuo na makothe kũrĩa komboreretwe kahawa sukari atwambĩra wĩtagwo atĩa Piera Mrembo niĩ na utakuthi wale ogechanganya ndio tukua niise mundu ucio kwambiria kumwita Maria changanye we asa Piera Mrembo yes kahawa sukari nĩ kweka na demo akire kwa komboreretwe ni makothe na ugikinya demo akire na muyathi na mwana wa miaka 13 na mwana wa miaka 3 muyathi nginya kuona makothe nise murata waku nginya kuona kuna kobithiru mbia yes ndurauga makothe yae murata waku muno ingite me no nginya mungi agendaga mutingeragire kuthie kwa mama wake yes na mutiko nyuma kanyamo ndukamake vau tutingirega kwereano nawe sawa tuthie Piera Mrembo na tuthie twina mundi wa macakaya reke tuthie na mbere tondu mathano mathiite muno oro-ini wa Ngai nĩ mũĩ wega gũtirĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa Ngai na Ngai athiaga o kũrĩa akwenda gũthiĩ aingĩrire mũgũnda wake aroka aroya makothe tondũ nĩ amwendete mũno mwathani arogocwo onawe mwenyewe ũthiaga mũgũnda waku ũgathiĩ ũgacaria o mbembe ĩrĩa njega koguo haha gũtirĩ ũndũ tũngĩcoka na thutha tuge atĩ nĩ kĩratũmire Ngai eke ũguo hau hangĩ twĩna secretary na reke arũgame atũtwarithie na mbere tumenye nĩ atĩa harĩa tũkinyĩte na maũndũ marĩa tũgwĩka tukumie Yesu Kristo mwathani agocwo amen father no atũtwarithie wega hau tũkinyĩte atona nĩ kwagĩrĩire na nĩ tũrarĩ na budget ya 300,000 kũringana na ũrĩa maũndũ mahana na ithandũkũ rĩrarĩ rĩa 30,000 na transport ya 15,000 uba ithandũkũ kana igua gwata ngiri 30 nise ngiri 30 ndĩbagĩra mwana wakwa cukuru wa Njiko mwaka mũgima secondary ngiri 30 mama itingithiĩ kũrĩ wa nthĩ nĩ mũthwa na ngĩmenya wega no ibe mwana wakwa secondary school kaba mũmenye tondu ingi wakirangasa kendwire ndukaigua gĩthĩnio nĩ mbeca itirĩ na thĩna icio ndaigua mwauga ngiri 30 na 15 cia transport rĩu reke ndĩmwĩre andũ aitũ kũringana na makothe ũrĩa ararĩ ahana no nginya tũmũhe send off ĩrĩa yagĩrĩire rĩu hau ha ngiri 30 na transport mũtigathĩnĩke nĩcio ngiuma haha nĩngũgũtigĩra ceki ya ngiri 50 irũgamĩrĩre ithandũkũ na transport na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩendekana ta irio mwathani agocwo rĩngĩ amen wakĩrĩnga nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũguo wauga Ngai wa muoyo akũrathime na akwaramithie mĩhaka mũhũrĩra irũhĩ atigai uyu no arute ngiringa no arute ngiri 30 no arute cia makothe no nginya secure wandike ũrĩa ũraria na rĩnginya makothe mwenye arae muoyo ciringi 30 theri cia sona ndongĩrarutire no ngiri 30 nabota kũruta kũbana atĩa hivi we no arie kũringana na ũrĩa ũkwenda kwaria ndĩraniaria uma ũrĩa wĩbo lakini ndĩraruta na kwenda kwa ngoro yakwa tukumie Yesu Kristo tumukumingo cionde no makothe no kina tukumie Yesu Kristo tumukumingo cionde reke tuthie na mbere